Ũteithio wa irio cia mũigana wa ciringi mirioni 1.2 ũbeanĩtwo nĩ kambuni ya Safaricom rungu rwa Tuungane Pamoja ũnyitanĩri-inĩ na kanitha ya Gatoreki. Mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nyĩrĩ Anthony Muheria akĩũria thirikari gũkorwo na mũbango mũrũmu wa mĩaka ĩgũka ya kũbĩtana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu kĩrĩa kĩgũmĩire makiri ma andũ bũrũri-inĩ. Hakorwo hena mũbango mũiganĩru mahinda mothe, ũkoragwo na mbia iria cingĩteithĩrĩria, tũtigokage gũkũrĩrĩria rĩrĩa tũratwarwo nĩ rũĩ, tũragĩrĩrie rĩrĩa twĩna mũbango, tũkĩona nĩ gũgũthũka tũkambĩrĩria kũnyihia maũndũ maya, kĩng'oki ta gĩkĩ kĩrĩa gĩũkĩte. Muheria augĩte thirikari ĩngĩnyitanĩra na kanitha, ũteithio ũyũ ũtingĩkagũira njara cia wanangi na ũngĩtigagĩrĩrwo nĩ wakinyĩra andũ arĩa maraũbatara. Thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ gũkorwo na mũtaratara wa kũmateithĩrĩria, gũteithĩrĩria arĩa mena ng'aragu, no tũkamoria reke tũingĩre tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe, tondũ kũrĩ arĩa mararĩra haha gatagatĩ, nĩguo irio ici ikinyĩre arĩa mena ũbatari. Irio ici itigakorwo atĩ tũgũcoka tũcikore kũrĩa thoko-inĩ, nĩguo cikorwo atĩ ikũhe mũndũ ũrĩa wĩna ng'aragu ũteithio. Kambuni ya Safaricom yugĩte ũnyitanĩri wao na kanitha ũkĩte thutha wa mũingĩ wa matũũra marĩa matekĩrirwo nĩ thirikari itari-inĩ rĩa kwamũkĩra irio cia ũteithio, ĩndĩ aikari a kũu magakorwo mabinyĩrĩrĩkĩte. We've brought food worth 1 million Kenya shillings, and in this 1 million Kenya shillings it will feed 200 families for at least 3 months. So 200 families can be ring fenced, and we are happy to partner with the Archdiocese in ensuring that the communities around us do not suffer, because we know that if the community around us thrives, then we as a business thrive. Ũteithio ũyũ wa irio ũtanyĩtwo gũkinyĩra bamĩrĩ 200 mwena wa Laikipia, Kieni na matũũra ma Lodwar. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.